Gũkũ kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Gathoreki taũni ya Kirinyaga kaunti ya Kirinyaga nĩkuo tũmwana tũtũ twa gatagatĩ wa mĩaka 14 na 17 tũkaga gwĩka meharĩria ma mũbira wa magũrũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ta rĩrĩ thukuru ihingĩtwo. Timu ya Sportive kuuma kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya timu cia mũbira wa magũrũ iria ciyũkĩtie athaki anini na njĩra nene, na mwĩhoko atĩ mũico wa thabarĩ ĩno nĩ magatuĩka amwe a athaki arĩa marĩ ngũthi mũno gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ ng'ima. No na kũhana ũũ, tũmwana tũtũ tũtirĩ na nguo na iratũ cia mathako, no thengia ũguo no marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao. Coach munene wa timu ĩno Zakaribete augĩte harĩ bata wa kũrĩmĩra taranda rĩrĩa ciĩ nini itanorĩra, akiuga kĩmera kĩhĩtũku nĩ marahotire gũkorwo na imwana inya ikĩingĩra na gũtuĩka athaki timu-inĩ ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũramahe hinya wa gũthiĩ na mbere. Leto tukienda muthaki witũ uma under 14 agoka under 17, then from there agoka level ingĩkenda tukona common philosophy itu ya culture, and that is what we have maintained. Football itu agenda itu ni kugeria muno ku occupy the youth na kugeria ku empower their talent, at least tuonekana at one time ni makavura top, tondu ni vision itu tuonekana no tubure top flight football like other bigger clubs like AFC Leopards, Gor Mahia. Bete augĩte mwĩhoko wao nĩ atĩ timu ĩno nĩ ĩrĩtuĩka ĩmwe ya iria nene gũkũ bũrũri-inĩ, korwo mona mũndũ wa kũmanyitĩrĩra. Right now tuna two boys already ne manyitete some interest from bigger clubs. Tabali there is one of the boy called Daniel Otieno kale rona vale na some other those are the 17 already manyitete interest with some bigger clubs like these teams called Kariobangi Sharks. Tũmwana tũtũ tugĩte nĩ twĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ twanoreka na kũgacĩra ũthaki-inĩ wa mũbira wa magũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.